Nini ngumihwera kana ndiwe? Ni wakuhoithia. Hoithia riwe. Arigi mothe tugucokeria ngatho mwathani ndikuhunita irio cia maguta. Reke ndahoya na ndacihoera cituike cia kundathima mwiri wakwa. Amen. Kwina heho. Ndekureteire cia maguta. Riu ri icio orora ciarate icio. Ici ni njega. Ni mukuria icio na karanja. Ya turi ici na karanja. Asa ici tutikuria ici ni cia kwaka gukindira. Kuneana waneana. Itikunena waneana uguo waneana uguo. Itigwo mwaneana itigwo mugutarite. Turari nake na ni ekirire macicio. Kana neana irio ciene ciothe. Iriko. Ni iriko. Icio athi guikia kioro nyama uria. Na nä rä a tå tahå te haha tutie gå ikä nyama ä no nä receni na hwainä nä gwa cabaci na nä andå matihå naga cabaci ä tigwa bunda ä tigwa andå nä mahå naga cabaci ä tikå geria mageria tawe rä å rä yaga cabaci ta cigana å guo ndä aga inya ndukiria nyama icio nä ciaku nä ngrathimäire atä nä ngrathimäire å må thä twä conjo Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Are you an ordained minister and you have always wanted to construct a house but you are not able to construct because of money challenges? I have good news for you. Now we have an offer running all the way until the month of August. We are giving 100,000 discount to all ordained ministers who might be having personal project or even congregants project, but they are not able to complete because of money issues. Please come to Promito. We'll assist you. You just need to give us a call at 0729 506 506. Identify yourself, tell us where you minister, and then thereafter open an account with us, and we are going to give you a discount of 100,000 for every project that you are undertaking. It is the month for the ordained ministers, regardless of whatever denomination that you serve with. Please, Promito is there for you. We want to partner with you for every construction project that you want to undertake. Give us a call at 0729 506 506 or write to us at info@promitolimited.com. info@promitolimited.com. You know what we do? We assist people to construct and we also give them finances. Please give us a call. We partner with you. Asanteni sana. Thank you. Thank you. Nä ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩto ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thĩna mbũkorwo kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩagĩra oro ikinya gwa ikinya. Twagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku rĩu thiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtũne na njĩra ya gũ-subscribe na njĩra ya gũ-share na njĩra ya gũ-comment. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku nĩ tũgũcokeria ngatho. Ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia SMEC Rehabilitation nĩ gĩthũngũ ti kĩega. Rehabilitation Center. Ũgũ kwa mũndũ wĩtagwo Sergeant Kimenchu. Wekĩra burara. Nĩra kũnyitanĩte. Na wanyitithania na iratũ. Ti ũrĩa ti kwega. Ũhe host kompe. Ikae mũndũ areraga njoke kamũrĩa. Kũnyitanĩra gũkũ. Kũnyitanaga rĩmwe. Mũno. No nĩ tũgĩkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ rĩrĩ Ngai arĩa ũkũrera ũtuonaga gĩka maũndũ mega. Uga atĩa CEO? Gũtikaura na hanini. Nĩ tũrĩ okuo wega. No tũrathiĩ na mbere na kũrutĩra andũ wĩra. No tũrakĩra andũ, no tũramasponsor mbeca, no tũramateithĩrĩria kũrĩa gwa Promito, na nĩ ũgeithĩtio mũno ngeithi nyingĩ kuma kũrĩ andũ a Promito. Andũ matiganĩte nĩ marehete ngeithi itiganĩte mũno. Nĩ njĩrĩtwo ngũgeithie mũno nĩ agents aitũ, andũ a wendi mwega, hamwe wĩtagwo Susan. Nĩ njĩrĩtwo ngũgeithie mũno nĩ mũthuri wĩtagwo Solomon ũikaraga kũrĩa mwena wa UK, nĩ aheire ngeithi ciaku. Nĩ njĩrĩtwo ngũgeithie nĩ andũ nĩ aingĩ mũno. Ndakwĩrĩra ndĩ gũthomagĩra karisti ka andũ arĩa othe matũmanĩte wandĩkĩte nĩgetha ndũgariganagĩrwo. Na ũndũ ũmwe nĩ ũgĩtũmĩtwo nĩ ũgeithĩtio nĩ QS aitũ, nĩ ũgeithĩtio nĩ architect aitũ, acio me Nairobi, engineers acio me Nairobi, acio me gũkũ. Ndĩrenda rĩu ũrĩkie ngũhe ngeithi cia mũthigiriri.
Na kuba kirure gwa kahari. Otherwise Provitor burathio wega. Provitor ithio turi okuo wega. Andu no muramakira manyumba. Andu no turamakira manyumba tugite kimera giki mundu utekugea nyumba ni mundu utarenda. Tugite ithio tukwehereria murigo wothe wa nyumba. Utigire we murigo wa kurihaga. Ucio ngiureke tugiane naguo. Tugiane ithio na mabundi. Hena kaundu ndenda gutariria haha tondu kwina andu bacokete na ndiciragia ni menda gwikia Provitor mutego-ini. Na to ndikwario na andu maigana ona marahire gwikia box ati Provitor wambe uthio wone site utari barahingura account gwa Provitor ati kotangire kabambe boke bone igwite horo cio riu iyo tugane mabundi tugane mabundi ithu twambagiriria no hingure account nigetha utuike a full member. Point ya contact itu nawe ya account ni ukorwo wi registered gwitu watuika registered gwitu tuthie gwaku niyo tuheaga hinya wa kurekereria andu matanyiheire eri kana atatu kanana moke mathiruke gwaku gukarekereria ukaigwa riu andu a finance department itu ya finance ni arekereria manager ni arekereria project manager ni arekereria engineer kana QS kana architect ni amuhe ngari ni amurathie gwa Karanja mucii kana ikaraga Mombatha kana ikaraga Kirisho kana ikaraga ku o kuria guo waruta 30,000 ni watuhe go ahead weka that 1000 no cia kwe registration no igre system ino ndio ana urito wage ku register tondu he ndahurire mwiritu wanyu ngimuria kiuria na ndiona mwina system njega ndamuria atiriri ta ndorera mundu witagwo Julius aranjiuria ta he namba yake taheri arahire details aranjira atiriri ekuna tureko yani uguo niguo muhotete gwika maundu nigetha system iria tukoragwo nayo ri nigetha ona ungikontinue kunyita ni urarorwo system ini ukoneka ni kuri mundu witagwo Francis Gogo wa Karanja araka kundu gwitagwo Kayore B kwa kiagia keke ndwara karedi akindura kuria baitha baitu baharire Francis thondeka hau Francis Gogo wa Karanja Francis Gogo wa Karanja ni araka kundu gwitagwo Karen Oroitoktok Lane kenjetekerie bwago na araka a 5-bedroom house ina DSQ na perimeter wall maundu macio mothe makoo ni mandikitwo mari haria na makoo ni maingirite wona yagwetwo guo ri now that becomes complete ationa korotini uroria ungioria mundu ungi hena system ya kufuata nigetha organization ikona corporate governance to operate gata bengi kana ta mortgage bank nigetha tugie na mitaratara miega itige utuika ati ni kago ni mekwaritie ni Jimmy maharirie na Karanja mukwaritie ati mauga ni marinjakira kioro aca uguo kuwa ati ona wewe CEO ona uguo twaide nawe ndingigeria kuingira gwa Provitor na njira ya ngungo ndungigera na thutha ona uju haria system no nginyagia irumirirwo mutaratara ucio tondu it's very good tondu na we are handling many people na ni tukwenda mitaratara miega ni professionalism ti mafundi adu ngeragia uguo ti mafundi no it's professional nige tondu no igwa nginyagia na ithu twatua gwaka tukweha nginyagia time ya tugwaka na kahinda kaigana atia na tukageria kwendeva ku implement as per that tona ithu twina engineers na contractors tware on board nigetha nake andu amwe tari wa meet nao ri nao makoragwo mareceive instruction as per tuigwaneire nawe arakirwo ki na ara implement ro ki na kigiothe that chart igatuika ni arani yothe ninge ni tugwikwe 70% financing aiko ndina mbeca ciaku aiko wina mbeca ciaku ri ni undu ungi the only thing nyona rimwe neno rimwe tukiaririria uguo ri tugaga tari wona ma contractor maitu na ma engineers maitu moka gwaku ri makiruta wira ri we oreke marute wira wahata uko we na idea on opinion ni different we ogatwira ithu tukamera areo tondu tari uguo ni ukona kuringana na expert yitu ri kwindi meko decide rimwe plastering mareka gatagati-ini ka hwaini thaa kenda na 6 ni mareka plastering tondu mibango yao niguo mambangira hau mekirite uguo mareka oro uguo rimwe ndanaigua ringi ukona he client ona
Andũ aya nĩ maratukĩrĩrwo mũno gũkũ. Arenda moke tene. Andũ aya maratukĩrĩrwo mũno enda hihi makĩinũkage gatene. But you see, mũrigo ũcio nĩguo tũrakwehereria we wa kũmanage mabundi, ithuĩ tũrute wĩra ũcio, we tũkũhe building. Kana nĩ mekũova waki mũno. Bata nĩ marĩkie wĩra. Kana marute wĩra. Ũngĩkorwo wĩna opinion ũtwĩre directly, then we address the issue, we see what is the issue, na nĩ atĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩruterwo wĩra, you know, tondũ tũkũmanĩnjĩria andũ nĩkĩo Promito ĩho nĩgetha tũkwehereria we mũrigo ũcio wa kũgiĩkaga Francis Ngũgũ wa Karanja kũgiĩkaga atĩrĩrĩ ũyũ ndarethamba. Ũyũ nĩ mũgũta. We bata nĩ tũkũderivĩre nyũmba ĩrĩa watwĩrĩire. We tũkũderivĩre ĩyo, we will give you that. No korwo rĩngĩ nona handũ hakwa ũrĩa tũroigĩte. Angĩkorwo hakwa rĩ, nake rĩu tũkũhete contact person wĩtagwo account manager kana project manager, ũkamwĩra tarora idirica ĩyo ndĩroima ũrĩa ndĩreciria. Mĩcoro-inĩ niĩ ndionete tarĩ ũndũ tarora rĩngĩ idirica ĩyo yarĩ ha exactly. Rĩu project manager akĩrora agĩconfirm ũguo ũrauga hena point le, then immediately after that nĩ akwaria na andũ arĩa mara implement akauga ndirica ĩno rĩ ĩ haha thutha kidogo, mũrango ũcio rĩ wĩ harĩa hangĩ, haha hangĩ nĩ akuga client arauga atĩrĩrĩ akiona harĩa mbica-inĩ rĩ onete ta ndirica ĩyo ĩna molding, rĩu nĩ hĩndĩ anoti ndĩrĩ na molding, no nĩ arendaga ka molding kau, akauga ta mĩcokacokie ĩkĩrwo mweno kana mũmwĩkĩrĩre ka molding ka mũthemba ũcio. Kũrĩ rĩngĩ client agĩkorwo rĩngĩ nda understandire atĩ ta rĩu ũguo akauga study room ĩno rĩ ndauga study room nĩ ĩkoragwo nĩ ũkaga na kĩoro kĩayo na bafu yayo tondũ ĩrĩ kũrĩa igũrũ kana family room, na ndona tetari anga ndianyitĩte hau. Rĩu project manager kuga rĩu mĩcoro-inĩ rĩ hana ũguo, no ũngĩkĩenda rĩ tũticereirwo mũno gwĩkĩra ũguo, hihi gathogora no gagĩcenjie ga gũgĩkĩra kuongerera kĩoro kĩu na bafu ĩyo, no tũticereirwo mũno. You know, those kind of things we interact with them. Rĩu namba ya Promito no ĩrĩa? Namba ya Promito nĩ 0729506506, 0729506506. Mĩrango itũ nĩ mĩhingũre, twĩ open, tũkũhe finances, we wethe 30%, ithuĩ tũkũhe 70%, na tũke gwaku tũke tũkũ implement le project ĩyo nginyagia tũrĩkanĩre we ũtigwo ũgĩtũrĩhaga o pore pore. No ũngĩkorwo wĩna mbeca ciaku rĩ, tondũ andũ acio nao nĩ mokĩte aingĩ mũno, mũndũ wĩna mbeca ciake na ndarenda mũmũhe mbeca, tũkũheaga BQ, no nĩ tũkũrĩhagia igũrũ rĩa ũguo ona twakwĩra nyũmba yaku ĩra cost mirioni 1 kana mirioni 2 kana mirioni 3 rĩ, tũgacoka tũgakuongerera gũkũrĩhia 10% ya management fee, tondũ rĩu nĩ ũkwenda tũkũrutĩre wĩra ũcio. Ĩno nĩ thogora wa nyũmba, na ithuĩ nĩgetha tũtigagĩũkage gũkũ tũkarekereria ngari cia kambuni igoka gũkũ ma engineers na kĩrĩ, twakũrĩhia 10% of the cost, tũgakũ implementera wĩra ũcio very easy, tondũ tũkĩrĩ na andũ acio othe arĩa ũkũbatara gwitũ thĩinĩ wa na njokie ngatho mũno nĩ tondũ andũ arĩa makoretwo marĩ gũkũ, na he mũtumia wĩ gũkũ wĩtagwo Rose Muru akoragwo kũrĩa mwena wa UK, na arĩ gũkũ na twarĩ ground breaking ya ceremony yake ya nyũmba yake kũrĩa mwena wa Kitengera, arĩ gũkũ mena kairĩtu gake etagwo Alex, na nĩ anjĩria ngũgeithie mũno. Atĩ kairĩtu getagwo atĩa? Etagwo Alex. Kairĩtu? Alex Alexandria. Oh Alexandria. Karitũ agĩũkaga makoragwo kũrĩa mwena tũrarĩ ground breaking Alexandria. Kengwĩre marĩtwa nĩ monanagia mũndũ kũrĩa arereirwo. Ũngiuga mũndũ ũretwo Tasha, Andrian, Alexandrian, ũcio nĩ mũndũ umĩte kũndũ kũrĩa kwega. Tondũ tarĩ mũcana rĩ ũngĩigua Kagoni Kahari rekĩigua atĩrĩ Kahũri Karitũ ona tegũtinda ũkĩũria nĩ ũkamenya mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũgiĩkĩte mũno mũno tũũro. Ndigua atĩrĩ tugaga atĩrĩ niĩ njĩtagwo Mary Ann Nyambura, no wathiĩ kĩhĩ gĩa gũkũ gĩcagi niĩ njĩtagwo Gĩkonyo wa ng'ondu. Koguo marĩtwa nĩ monanagia mũndũ kũrĩa aimĩte. No nginyagia ũgathikĩrĩria kũrĩa andũ kũigua mena marĩtwa, ũkaigua marĩtwa macio no ũtekũrio mũno mũndũ ũcio gwĩ kũndũ atangĩkorwo aumĩte, no ũguo ũrakĩgweta rĩu kwĩ marĩtwa, no igua rĩu rĩtwa ta macio ũragweta. Kwĩ marĩtwa ũgũthikĩrĩria Kahũni, Kagoni, Karitũ. Andũ maratwĩta atĩrĩrĩ atĩ twĩna Karanja, Kagoni, Kahari, Karitũ na Kahũni. Rĩu
Rĩu twetigio kamwe. Kamoko. Kai kari twagire Mwangi. Akore aregeire kuria rĩu aregagira. Metho ndo tukahingura nyumba ya Wednesday. Tukahingura nyumba ya kuria Wednesday. Na nyumba ithano ku tukahingura. Tukwenda kumwetera kihinguro kinene muno kuria mwena wa Murang'a kuria mwena wa Gaturi tukwenda kumwetera nyumba ya Mr Julius Muritu na me hamwe na family yao mena kihinguro. Kadi ya tene yandikagwo atiriri ni mukumenyithio kihinguro kia nyumba mweri 9 wa kanana mwaka uyu turi wa 2023 mathaa ma miaraho ageni magakinya hana na ugakirwo gagioka na kadi iyo ni yagiaga na macokio ni kuringani tarigu ino ya karituri riu hi macokio magiko mari kurio riu wandikitwo ruge ndandu moke mathecetwo tariu akaritu ni araugire mundu gathie ku kuhingurwo athie athecetwo corona athie athecetwo corona ukoro thecetwo AstraZeneca twathecagwo ki AstraZeneca na JJ nengi ukoro thecetwo cirite taithatu mwana kiareririo uyu rangubi yandikitwo wai gaka ni kega ngai moke na matope ni kwambatirira haha ni ndoro ni kura ni kurite riu ni kurite irageria mwathani arogocwo agakumio muno no honokete mwathani no mutwanite nake wega kayura inaina aca ndinainite mukuru ari okuo ari okuo na nderwo atiriri nderwo ati ni arakuire na athecirwo ati no nyama kana ni maheni nikuo ndirerwo nä to icio raruta kå nyua tå maä hau tå hehete tå igua twagä te na kå heha tå kaheha wega maä må nyuaga inyuä nä kä kä ratå ma wä inainä å guo inainäte nä å thiaga jimu kamaka anengera jaketi ino rä ndune wengi ngwä ra tata tondå nä tata wanengerire nä wagå matigatunyeria ingä muthikari ucio nä wanengere na guo ndagwä kä ra kä kä ngä nä kä å kä rä å rugarä mwega nä wakä ra kä rä kä arendi twarä kia handå gå gä thiä kä rä a ndå gå gä kä ra nä ngå gä kä ra akobia waruta kå akobia ndå rä te nako ngaheirwo nä tata å yå na tata å yå nä akå roraga wega roraga wega akiuma kä ndå kä nene kaigua kamucere kawarä a gå cere tarä a må cere kaitaithirä irwo nä gäthari gä kä ra ngua korwo nä gäthari njoire korwo nä gäthari njoire gäthari gä korwo gä kä ingä wewe hingä ca woya må cere hingä ca ndoya må cere ndakora maninä te nä ona burana yaku na ya jimi nä ihanaine karingithania nä ihana iria twathomaga nacio gaitheri nä thaa cigana ta mä rore å njä re rauga nä thaa må gwanja ä nake nä na nuthu warora karä ko gaka kanini korotete ha korotete na nuthu thaa må gwanja na kä na nuthu ä tiguo nuthu ä ha nä kä nä kueta nä nuthu haia thaa nä no thaa må gwanja na ndagä kä rä a na ndagä 7 nä hä ndä nginyu thaa må gwanja kamirie ici nä sekondi ndagä 12 no wende gathaa no nyende gathaa å rä ndeherai o ta gaka tå tawa nä two må ngä ndehagä ra tå kocimo tondå ndiheagwo tå kocimo gå kå tå kocimo renda twake irio ciakwa ndä age akorwo nä ciåkire gå kå mekaga rä u tå kå ria atä angä korwo nä warä a må cere kaä gå kä rä a nyama nyama no gä kege kå rä a irio cia maguta kwä rire ndå getambå re rä u nona indo ici nä ramerire nona cianjie kå mera cimeraga å guo gwä kura ici magåithagia å ru må no mboco na mbembe rä u twä na kä hingå kä a nyå mba ya mamu wanyu next week hingå rwo magä gå ikara yaku tå tigakä hingå ra woka må kahingå ra ndoka må tikä igä rä re kanyamå irio ciå kage na mwenye ndakandä re nyama å må thä ndingä enda må ndå kå ndä ra må thä ndinahå na å må thä rä kwä na ng'aragu twä re å sergeant å cio nä arä aga irio ciakwa å ru ethera sergeant gä tä yaga kahari kå ratuä ka äkorwo nä gå kaha sergeant irio cia wara ndå kahutie
Mũno ndingĩkate irio Itikorwo ciĩ nyingĩ. ninona kũrĩa ndenderwo ndĩ Itikorwo ciĩ nyingĩ ũguo. nirwo tene Come on. Come on. Karibuni sana. Mũritũ. gũtina jacket nona nĩ yanjigana wega jacket yanjigana tatiganũgame na tikũra ndĩrora hau nĩ weka wega Edi. Yes Sergeant. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Kai Sergeant akoragwo arĩ mũthirikari ũyũ. akoragwo e mũthirikari ndũkoragwo wĩ ũguo Aca. akoragwo e mũthirikari Nĩ agũtwarithagia wega. twarithagia wega biũ No anyite mũndũ. no anyite mũndũ Nĩ arũaga. jacket ndaigua ĩ njega mũno ona ngũiraga ka jacket kau kena irio Rĩu Sergeant atandoka ekugĩte ti kega. Igĩte kwa nona ihana iria twathoma nacio gaitheri. na burana ĩno No yaku anga nĩ ya goro kidogo. Yaku nĩ ta ya goro kidogo. ina itambaya igĩrĩ thĩinĩ tiguo gĩkĩ nĩ kĩa igũrũ kĩa mbere na harĩ na kĩngĩ kĩa nathĩ tiguo no nginya nyone ĩtikio gĩkĩ Taraka kendore kai na mbeca. Ena mbeca. tiga ndore nĩũkũrorete Rĩrĩa kũrorete. Ndĩrĩ. nĩ kega mũno gaka nĩ kega mũno Mwena ũyũ ũngĩ wĩna mũbuko mũkinya mwena ũyũ. No korwo kuo. Haka ya gĩtarũka. Haha nĩ atarũra haha. nacio titarũrĩte nĩguo ĩrarĩ tiguo ĩrarĩ ũrĩa Ndiramenya niĩ. haha nĩguo ĩrarĩ Nĩ kima kũrĩa kwa ngora. No lesson. Nayo no lesson. ni lesson Nĩ ũgũthiĩ Nĩ kima kũrĩa kwa ngora. Karibu sana Sergeant. karibuni sana. Rĩu rĩ mwanake witũ akinyĩte kũ? No arathiĩ akĩimprovaga. Well, Karitũ no arathiĩ agĩimprovaga. Ka tũngĩamba rĩage twambe tũtarĩrio twambe tũtarĩrio Tũrathiĩ. Ona no ũrenda kũigua. Tumĩte arehu. ndĩrenda kũigua Tabaĩra ĩno ya kerĩ tũrarĩ thibitarĩ. Okay. Tũrarĩ thibitarĩ. Nona mũndũ ũyũ nĩ wa 30 years. It is just 30 years. Tulikuwa hospitali tarehe 2. Ũmũthĩ nĩ mweri 4. Ena mĩaka 38. Yes. No rĩrĩ. Cosmo tutinona Ũhoro wa ndawa ciraruta wĩra. aneagwo Okorwo ti ndawa ndagĩkorwo ũguo. Ndawa very expensive. Iria mũra facilitate gũkũ nĩ mũreka wega mũno sana because okorwo ti ũguo to ĩno ũrona ĩrauma 2,000 160 kinaki ũrona rĩrĩa twanjĩrĩirie wĩra twanjĩrĩirie mweri tarehe ngapi iko hapa tarehe 26 twarĩ thibitarĩ tarehe 2 mwezi wa 8 hospitali. So no nginya gũkorwo kwĩna management tarehe twanjĩrĩria tarehe mweri 21 nĩrĩa admitirwo gũkũ nĩrĩo twamũrehire ndona harĩa twacainire twanjĩrĩria. Tũraigua ndagĩtarĩ araigire ndagacoke kũrĩa nyama. Ndagĩtarĩ araigire ndagacoke kũrĩa nyama. ndagĩtarĩ ndangiuga ndikarĩe nyama Awĩrire atĩa? ndagĩtarĩ araugire anjũririe nĩ ndawa irĩkũ nyuaga. Ũramwĩra atĩa? Ndĩramwĩra atĩ wa bandi ndĩrerwo gũtirĩ na Cosmo ngonyua ici ingĩ ciumĩrĩte. Cosmo nĩ thiru atĩ nĩ thiru kũndũ guothe itironeka nĩguo. Na hau kũratuĩkia atĩ hau harĩa handĩkĩtwo atĩ mũritũ ndabatiĩ kũrĩa nyama. Kwĩ handũ handĩkĩtwo? Gũtirĩ handũ handĩkĩtwo. No teme mũritũ aria maũndũ mangĩ. Mũndũ ũyũ nĩ wa no nĩ arahota rĩu gũthoma ũrĩa ndagĩtarĩ arauga. Nĩarengerwo tũthombere we tondũ nĩwe warĩ thibitarĩ. Tathomba ũrĩa ndagĩtarĩ arauga. Ndagĩtarĩ andĩkaga nĩkĩugaga. Gũkũ auririe atĩrĩrĩ ndawa iria cinyuaga Cosmo itironeka nyambĩrĩrie nyandĩkĩrwo Piriton na cindano ĩmwe no wamĩona harĩa ĩrĩ. Ĩha. Ĩko. Ndarungirwo cindano itu ĩno mwandĩkĩtie ĩmwe. Ndandĩkĩtwo kũ? Mwandĩkĩtie ĩmwe. Reke ngũthomere ndagĩtarĩ ũtũrĩa aroiga. Reke ngũthomere wendo gũtũtaũrĩra aroiga atĩrĩrĩ. Well kept with beauty report. Ũguo nĩ kuga atĩa? Auga ndiũĩ hau nĩ kuga atĩa. Akaiga atĩrĩrĩ poor eye contact. Poor eye contact. Nĩ kuga atĩa? Ndiũĩ nĩ kuga atĩa.
ndurore we kora thibitari no aingira no waje kuingira ira watiriri oriented in time tuma hau tuma haha no waingira wega ni no wabandika correction kau atiriri wena maundu maingĩ ena maundu maingĩ we arandĩkĩrĩirwo mondekĩti nĩ ndamĩona handa auma raiti mondekĩtie haha atĩ ini arerirwo anyuage 5 milligrams nĩcio ndĩrerirwo nĩ andĩkĩtwo ĩyo Cosmo nĩ wĩrĩtwo ndakanyue then Cosmo nĩ ĩrĩtwo ndĩrĩ kuo nĩ gũthira ithirĩte igĩthirĩte kũ ugacoka ukerwo atiriri patient diagnosed with substance induced psychosis nikuga ate iko ndio nĩ kuga no tarĩirio no wabande ĩtagwa SUD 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 sio SUD SUD nĩ mũndũ ĩtagwa SUD SUD S ni substance use disorder neo ikosaga issues to do with substance induced psychosis rĩu ũcio nĩguo mũrimũ rĩu araheo ndawa nĩgetha reverse it is a disorder ikaro ile disorder ni disorder yetagwa bipolar no bipolar wena yori na bipolar 1 bipolar 2 na bipolar 3 no bipolar 1 ikaro ile atumia muno no bipolar 2 na bipolar 3 muno bipolar 3 niyo ikaro ile athuri no ino substance induced psychosis ni oro wa substances bagi it is a substance which is a psychoactive substance bagi alcohol tobacco or cigarette other hand drugs like cocaine heroin and man drugs idota icio hallucinogen drugs ta bangi uguo riu nurona icio ikosaga idota hallucinations idota macio haya riu ta mbona ngira kanyamu gake nigetha akirumage arumage okikaga ati riu murimo uyu wa substance disorder riri ni uthiraga mundu ndiakinyaga kacohikaria no kanako yakonyonia karire ta zote nigetha bora witu ri riu agacoka thibitarĩ ri ona arauga wero erated no gwa agashuti iguru akaora kumanage no kumanage nĩ njega ĩyo nĩ njega nĩ nguoya nurona dawa tano aya nyita ici kiambe ahoere sergeant uyu ambe ahoere irio ĩ kiambe ahoere irio aya ũngĩthi gũkĩhoithia mahoya ma andũ othe maũndũ mothe ona bũrũri rĩngĩ mothe nĩtũgũcokeria ngatho ona sergeant ũguo aratuĩrania nani nginya ngauma ũmũrathime kĩo ndahana ndetĩkia amen ndunahoera irio ndunahoera irio Ndiahoera irio aca ndunagweta handũ ndinahoera irio gweta irio okay ohera irio hena kirio tena irio tũkũrĩa tũrĩ ithuothe nĩkĩo ndahana ndetĩkia amen ndoinĩ ati irio ciĩkagwo ũndũ-inĩ wahoire wega mũno irio ciĩkagwo ũndũ-inĩ ĩkĩra ngobia yaku itaha njibi ĩkĩra ngobia yaku haha kaja itigita ici nĩcio nĩ nyamũ nĩ ciarehwo rĩu ũmũthĩ nĩũramenya ĩdi harĩ nyita ciaku nyamũ nĩ ciarehwo ici nĩ citũ na ngũgĩ rĩu rĩ icio ũrora ciarate icio nĩ mũkũrĩa icio na karanja tũrĩa ici na karanja ici tũtikũrĩa ici nĩ ciakwa waka mũkĩndĩra kũneana waneana ũguo waneana ũguo ĩtiguo mwaneana ĩtiguo mũgũtarĩte reke andũ mekamwendi ici nĩ ciakwa nĩgetha ndĩ ngakima gaka ũcio nake karanja mũgaĩre ĩyo kamwe tu wene nĩwe mũriganĩtie rehiagae aca niĩ ndĩrenda kũrĩa ici ndagũgũtunya tiga kũrĩa ici thank you sergeant ngamũcokeria ciake anyway tũkĩrũmĩre tata mũrũmĩre twaku mwĩte ũkĩarũmĩre ici twaku ici nĩ ciakwa we ici nĩ mwendia nengere mũndũ twanengerwo mũndũ kanyamũ gake tikio twakio nake akĩrũme handũ ha mũndũ ũmwe
Kaya menye kana ndä gakima kamucere kauma kani kauma kanini muno githeri nä kä o njoyaga na ndare må nä kuoya ngä kä ra nguo magakorwo moete ndakora moete muthenya wa githeri ngima muthenya wa githeri hwainä ngima nä ngima aca hwainä nä cabati rä u rä puya maä sergeant tå rari horo igä Karitũ rona ta tå expect acoke no mota ihinda rä igana atä nä we gakå ria Jimmy recover by when? No ramenya recovery riri. Henya unyama. It's a process. Nä kä ambe henya unyama egithä ndä roka haha. Na nä we yå nä kä ria kimaiti gakwa nä gaku nä gaku kana nä å kå gaä ra må ndå å raima na nyama nä kä iro titå ingä må tå rä ranjä ra rona ni ngongerere amba nine nä ambea nini icio nawe ni yanga ta wewe nä tå kä ona kä ndå gä a kå rä a kuona ndå kä he kahä gaka kamwe gaka iro rongerwo nä ndå kä he kau kamwe ngä rä arä kå tondå ndirä na kanyamå kangä njikare na tå indo twakwa itigwo rä u abandä ä yo ndigå kå hutä ria ä yo nä yaku ä yo nä yaku na nä ndä iga å reke nä me rä rä nä me gaka kamwe tiga må ndå amenyerere na nä å rageithirio nä wa irimå wanyu rageithirio nä wa irimå wanyu tå rarä nake na nä ekä rire macicio kana nä ana irio ciene ciothe irä kå nä irä kå ciathi gå ikia kä oro nyama å rä a na nä rä a tå tahå nä te haha tie gå ikä ria nyau nyama araikire njama cia mbå ritå rä kä rä u rä kä å rä kä ndä nakä o nä atä rä rä Karitũ tå ke twambe tå kä gwä Karitũ naigua sister ciaku nä marakå geithirie ndaithä maugire atä a maraigire maraiga atä nä marona nä å cenjetie må no ema tå kä ndå ndamakaä nä kå igua makiuga atä må ndå wa nyama ngiuga må ndå wa nyama irio mwathimå gayanä tie å guo na sasa må tinda må he å cio ciake arahea kå rä a kweli we ndå kä må he nyama tata å kä må he tondå nake nä agwä kaga wega gakå heo tå mwä rä agä re ä no nä receni na hwainä nä gwa cabaci na nå ä andå matihå naga cabaci ä tigwa bunda ä tigwa andå nä mahå naga cabaci ä tikå geria mageria ni tawe rä å rä ya cabati ta cigana å guo ndä aga inya ndå nyama icio nä ciaku nä rathimä ire atä nä ngå rathimä ire å må thä twä conjo twä conjo å rä atainya na ndå hotaga kå hå na inya ndå hå naga ndä ata inya nä hå naga gä toero makanyihia waru o gä akorwo gä tirä na kä rä na cia ndengå å renda kä na uzito å ngä enda gä toero kä hana atä a gä toero kä na waru waru na kä kä ngä waru tu tondå kä thikå ya nyama ä tiguo nyama gå kå nä må rä ya nyingä tå rä ya nyingä niä ndigå kä romanga ndå kä he mwana wa irimå wanyu nyama he mwana wa irimå wanyu nyama mwä rä ire kamwe kahä ndä kanyamå karä a njå kä ire nako ga gå thubanä rie nä gatå tarä ndanina ndå kä ambe å kä må nengere nyama wathina gathiä gakima rä u må ritå rä rä må ritå Karitũ ä no nä yo admission yaku nä å menyaga nä yakwa 336 336 smake stroke 2141 23 okire mweri 21 mweri wena aikate meri ä yo nä acenjetie må no kä geretie 2023 admission yake ikorwo 336 tia gå thokia kå hutia irio ciakwa nä icio nä irio ciakwa cokia harä a waruta kana å rå marå tå nini å ndigä ria å guo gå kå ti må ndå ngä na nyama no Karitũ kahutia irio ciakwa tikana tigua atä rä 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 u ndå nakä rä kia
Nine ngirĩtie ũrũme ndina kĩndũ na kĩrĩkia hau we ho ngaumĩra kana nĩ ha ngaumĩra Aca ta mũrie ciũria we rĩu Karitũ rĩ kuma gũkũ ĩ ndagĩtarĩ no eka assessment ya mũico nĩguo nĩwe wĩkaga na mũthenya ũrĩa tũgeka assessment rĩrĩ nĩ tũkũrora indo itatũ Abotige assessment nĩ ũĩ nĩkĩ? kĩrĩa watho wa gwĩtĩkĩrio unaona yanyita araoka anakuja bado ako garage rĩu tureka kindu twita buffing Rĩu assessment nĩ agekwo nĩ ndagĩtarĩ ekwe nĩ ndagĩtarĩ ekwa nĩ ndagĩtarĩ rĩrĩ nĩ tũkũmenya nĩ ũndũ oro wa Siran speech ĩno ene speech na kũrora mũndũ direct rĩrĩa mũraria atige kũnga kwagaga nurona riu akorwo aigua nĩ gũstick kĩ mind gũstick kĩ project kĩ gũstick kĩ idea akorwo nĩ mũndũ haha kũrĩa na kũndũ kũngĩ processing au nĩ ori uri Ũguo ndagĩtarĩ akarora maũndũ matatũ wauga namba ĩmwe namba ya mbere ni speech speech yake coherent coherent ni kuga ata ya gũtarania hau ndiũĩ ũreciria nĩ kĩ coherent nĩ kĩ ũyũ ũreciria nĩ kĩ atĩrĩrĩ ngũria baba kĩũria ingĩkũria ndũgire gũikara mweri ũyũ wathira nyinũke no rĩ nĩ aratarĩria ndagĩtarĩ hoka nĩ gwĩka assessment tuthia horia ndagĩtarĩ arauga ti mũndũ ũtarũ ngũria nĩ ngacokio rĩngĩ na kũu thibitarĩ nĩ mwangi thibitarĩ nĩ ngacokio rĩngĩ cindano ya mũico no ti ya mũico ndikiuga nĩ ya mũico nĩ ndagĩtarĩ no thia one ahaca bado akandĩka rĩngĩ uramenya the other thing Mr. Kagoni rĩrĩ in the brain kwina segment cia brain iria cihutagwo nĩ maũndũ ta macio twita dopamine nĩ generate kuigua kwenda kũrĩa toguo urona kwenda kũrĩa nona generate program cia maũndũ no twathie program cia mũciĩ rĩ iga processwo nĩ kanyamũ twitaga hypothalamus nĩko ka balance wa mũciĩ aigua kanyamũ kau getagwo ata kanyamũ kau getagwo aigua arageta etagwo hypothalamus uga ũguo hypo uga hypothalamus ũnyithanĩtie hypothalamus niko ruga rĩmwe hypothalamus ni good, you are doing good. No improve. Rĩu kau nako niko kambaranza maũndũ ma mũciĩ na maũndũ na wĩra ciaku rĩu ũkamenya ndĩna kĩũria sergeant na menye nĩ ũreka njũria bande umenye ukĩndekia ti kũrĩkia ũkandekia nyinũke ndĩ wiki ngagĩrwo nĩ aya nĩ ũramenya ndiramenya kana nĩ ũndũ wa njĩra nĩ ũndũ wa kũrigwo nĩ njĩra tondũ njĩra ici no irigwo haha nĩ nyingĩ oro ũcio nĩ twabangire haya waima gũkũ ona ũngĩramũri wathi mũciĩ ũbangĩte gwĩkaga atĩa mũciĩ wacoka gĩcagi tũtakũhorera tondũ ndikũkĩrekererio irakirekererio tigũkinyĩra ikinyie mĩeri ĩrĩa ndahetwo mĩeri igana bande mĩeri ĩtatũ nĩtiguo nĩguo maugĩte rĩu ĩti mweri ũyũ ndĩraikara ũyũ wathira nyinũke umenye ngĩinũka aya nĩo kahũrĩra thimũ mangĩre twarakinyanĩria koguo nĩ ũkandigithia thikũ ta cigana ona matokĩte nĩgetha metĩkĩre gũka ndoria atĩrĩrĩ ndĩrenda kũria kĩũria kĩngĩ karitũ nĩgetha mũnene auge tondũ arĩ haha abande auge athiĩ na kũrĩa rĩ he kĩndũ atagĩrĩirwo nĩ kũrĩaga kana kũnyuaga athiĩ na kũrĩa mũciĩ nĩ macoki mahau ndahonokire wahonokire tondũ rĩrĩa hakagai mararĩ gũkũ rĩ wamerire we ndwambĩte kũhonoka hakagai ndamerire ndĩ mũhonoku wakiuge nĩ niĩ ngũhonokithagia
akagai wa merie nduri muhonoku ndamerire ndĩ mũhonoku na nĩ makũgeithirio nao oro rĩngĩ nĩ mekwendaga gũka gũkũgeithia oro rĩngĩ tukamarehe ũgacoke gũka namo tondũ nĩ kũnina irio ciothe irio nĩ waithire gũkũ no nĩ gũkũnina makũnina irio keno me waka kamwe nĩ kuongererwo kuongerere kambe arĩa iria ndĩrongererwo nĩ iria iria cia mũndũ ũrĩa icio nĩ ciaku ũcio nĩ mwende ũyũ wetagwo atĩa ũyũ tũmwĩtaga atĩa etagwo atĩa twagwĩtaga atĩa mũrie we wetagwo gwĩtagia mũnũhe nĩ ndĩmwe mũnũhe ĩtiguo nĩguo rĩa nĩrĩo mũnũhe rĩu rĩ sergeant rĩu ona tũgĩthiĩ na assessment ya mũndũ ũyũ kinya hau tũkinyĩte rĩu is there ndagĩtarĩ iga improvement ya status ya ndagĩtarĩ iga mũndũ ũyũ akinyĩte kũ no itwe kliniki ya Karitũ kĩndũ kĩrĩa ndagĩtarĩ arenda kũmenya rĩrĩ species yake ũguo ĩraora ĩraora nĩkĩ ĩraora nĩkĩ nĩ araria mũno Noramea kĩndũ tũthoma kĩtawa personality ya mbere ĩtwa ũtanoka hau ndagĩtarĩ afande ndagĩka ĩmwe rĩ tondũ Karitũ we mwenyewe no acokie rĩ we ũreciria speech yaku ĩrora nĩkĩ speech yaku ĩrora nĩkĩ ndagĩtarĩ auga speech ĩrora nĩkĩ ĩrora nĩ tondũ wa rĩrĩ ndaninĩte mweri wothe ũgathira nĩgetha ĩmenyekane nĩguo ũguo nĩwagĩrĩirwo nĩ gũikara ndabatiĩ gũikara gũkũ nĩgetha speech yĩke atĩ yonekane no igua na akĩrĩ na anja onake nĩwe wĩna anja mwenyewe ena anja ngũria rĩu mũkũrũ arĩ o mũciĩ mũkũrũ arĩ okuo mũkũrũ arĩ okuo tũkwendaga gũthiĩ kũmuona ũngĩtũtigĩria kanyama gaka no tũmũtwarĩre mũrĩra nyama tũtigĩrie kanyama tũmũtwarĩre mũkũrũ arĩ okuo nĩ gũthimĩrwo athimagĩrwo yake na arĩ kaũndũ araugaga mũkũrũ augaga atĩrĩrĩ tũgwethere wĩra orona gũkũ ũndũ kũrĩa ũrĩthiaga icera handũ hothe ũkagiĩke nĩ mũtu wa kũgũra ndũĩ mũtu wĩna goro mũno ũraiguire ũrakinyia mbeca cigana igana karĩa kanini na rĩu ũrĩaga tũigana ndĩaga kau kanini na ndingĩnina kau kanini ndigagia wa mũthenya ũyũ ũngĩ tatiguo ũguo rĩu kamũtu ga kiro ĩmwe arĩaga gothe gatigia ngima akararĩa na akarokera ngima ya mũthenya ũyũ ũngĩ na igue icio ikĩrĩ irio nyingĩ mũno nĩ irio nyingĩ haya kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũria Karanja ngwendaga kũria bandĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Karitũ kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ rĩu mũndũ ta Karitũ nĩ auma nĩ akinyire hĩndĩ nĩ akĩririzwo chances ciake cia gũcokerera thĩna ũrĩa ararĩ naguo mbere rĩ wa macohi macio rĩ na una ndai na mũndũ ũramũrora rĩ chances icio rĩ nĩ ta digiri cigana chances icio rĩ nĩ twanjuge nĩ 18% kana 80 18% cia gũcoka nũramenya Karitũ rĩrĩ process yake ora process maũndũ nĩ ara process maũndũ mega mũno kana no korwo ndiranyita ũrĩa ũguo ũtirauria atĩ gũcokera chances ciake nĩ cigana no njuge hau 18% kana 20% no okorwo gũtirĩ na kĩndũ nĩ ũndũ haha njakaga gĩtu gĩtwa follow up na after care ũyũ rĩ wĩra wake wĩ gũkũ mũthuri ũyũ wĩra wake wĩ haha rĩu haha agũcokera ata kũu rĩngĩ sio rahisi kwa sababu hapa ni mahali penye atakuwa anafanya kazi ukoma no gũkũ no kũmweyaro ũguo rauga atĩrĩrĩ Karanja ndio kana anyita kĩũria kĩrĩa ndĩroria rĩ na no ngerekano tũrakĩhũthĩra mũndũ gwĩtwo Karitũ o ku understand rĩ atĩ mũndũ umĩte thĩinĩ wa rehabilitation center rĩ chances ciake cia gũcokerera o thĩna ũrĩa ararĩ naguo rĩ
itikaro iri kunene ihana atia nake abandi arauga atiriri mundu ta Karitũ undu uria ungikora uri mwega ri ni aikare oro guku in a regulated environment kundu ararorwo kundu arahota kumonitwo uria areka ona ko ni araruta mawira atuika ni aramonitwo nundu ari stage number 6 ni athiete mu extreme ni ari extreme stage number 6 ni ito compass ni athiete muno no nginya arorwo kahora murimo uyu andu mathaka na umuno murimo wa substance use ngwenda kuriria tondu kwina ndingi muno maratwirorera na tuonete thimu nyingi muno cia andu makiuga kwina brothers ciao ringi makorwo gicagi ni manyuaga njohi andu tacio maratwirorera na mena mundu tocio monaga ri mabatie kumutriti atia mundu ucio ri magiritu kumutriti ta mundu murwaru cancer malaria kana kina typhoid murimu ungi wothe mundu ucio that's a disease na ha ni thibitari titi thibitari ya kuganga ogweku anga kina ki gukuhoka akuroro na kaundu kangi na njira yingi mundu ucio atakoma wega na nuramea brain no nginya relax ni mweri umwe ndigetie oyo nditiguo ayaje tikimia ke mwetiguo ni modi that's a sickness by itself is a disease murimo munini no riri ni murimo mundu hajuari ni ugonjwa wa kupona si ugonjwa ya milele si kama HIV and AIDS mtu anaishi nayo si kama program in most family nyingi muno thiini wa Central Kenya ri gutiaho muci gutiga mundu umwe na no hingo ciothe andu acio betagira buthie thiguku ndio wikarite uguo ragedi ugithija kaburi itoka ni ciukire cirugeria thiri njaba ugukua muthire gugiura kuthiaga ri mundu ucio no nginya no koro uthaikite kaburi handu ana agathia akathukia kaburi kau mutiramenya agathia kendia nye wakati munaenda kwetha mburi ni thire agoka na mbia akauga riu ici nicio mukuraga nacio njuri atiriri guku ni mwandimitaga atumia guku nindirakire ward ya atumia kwina ward ya atumia no moke capacity andu 10 capacity andu ya atumia andu 10 no guikare andu 10 no guikare andu 10 ona jimikire kingi ndi nakio ri self contained andingi tutunganite nao ri urigo makiuga atiri ni wega mundu ucio murwaru ri athiorio kana no etikire guka rehab ni wega mundu ucio no etikire we mwenyewe oria ati no ri uguo anya kwenda gwika no mamurie no riri ni 3 out of 10 3 out of 10 kana 3 out of 20 in fact no ramea substance orowa itawa mental health disorder kana mental health disease yani ni murimo uria andu matamenya kana ni mundu ni murwaru tariu njuri atiriri afande tariu he mundu ndona ingirio turi o haha na thigutire mundu woka ungi he mundu ingirio thina wake ni uriku ucio woka ngwendia wabandi uria ndakuhe thina wa mundu ucio ingirio kiriro thina wake ni uriku ucio woka ni kunyitirwo he mundu waingirio haha ni kire ni muthirikari mena uria mamuingiria moka na ngari he mundu aingirio haha uko ni andu aingi maingiragio muno itiguo ria andu aria makome guku we Karitũ ri makoma marwarite murimu uriku ndu kumwera correction ndaringi makoma marwarite murimu uriku andu acio makoma me guku andu aria me guku thina niki marwarite ku maukire niki hau ni ngiurio acio othe mokite ni undu wa bangi itiguo wa marora ni mitugo iriku wona magiko kona aya ni anyui a bangi nyanyuia bangi no na matihotete gwika atia ni mitugo iriku mekaga ukona aya piu ni tanyuia bangi kwa ngerekano hau ndungimenya horo wa andu ni maruaga mwathi ni maruaga mundu waika ku ukoya mundu ehinyaniriirie na ndari ainuka kwao ndara sino hara moito guthera mundu da okete oguo hana uria hana taru tani rige tuirwo muno taru mweri wa thira toko inuka ngoinuka etiguo ndari ndungi
wakana nderungirage ndawa koguo nĩ ngahota gũka ona itahĩtĩtie ona ndeketio ona ndirĩ na mahĩtia nĩ ngahĩtia gũka nĩ ngoka mweri ũcio wa kanana gũkũ nĩ ũkahingũrĩra gate harĩa ũtakũnyitĩte na nĩ wekaga nĩ kũria nĩ ũkahingũrĩra gate nyingĩre gũkũ ndaingĩra ũhingĩre ona Jimmy I'm still interested na rĩrĩ because in our society almost each and every family there are such cases isikuo ugura Jimmy kuma hinde twambĩrĩirie process ya Karitu andũ arĩa maratũ engage nĩ marenda gũka gũkũ ũrĩa tũngĩmateithia na kwĩna demand igũrũ mũno ukaigua o mũndũ rĩ nĩ toraigua o andũ mena mũndũ wao na no mende a improve no mende acenjie na makorĩrĩria processes ya kũingĩra ta rĩu ũguo for instance na ndĩratha kũhũthĩra ngerekano ũcio ndona ingĩra tondũ akĩrehwo ndĩ tũrĩ haha ta rĩu ũcio nĩ mũndũ nĩwe werehe nĩ willing tondũ ndinona ena bunjo mũndũ ũyũ wona thaa ici rĩ auma kono nĩ ndagĩtarĩ ti nĩ ũkĩraya nĩ tũrona Karitu atiramenya nũ ũcio mũndũ ũcio auma thibitarĩ agũtwarĩtwo clinic yake kwacecwo okĩrĩire kũrĩ na tũmaũndũ tũngĩ mũndũ agĩtwarwo arorwo atĩ kũrĩ na appetite njega amenyeke nĩkĩ makoro na kĩoro matithiaga mũno ũkorwo mũndũ nĩkĩ athiĩ akegwa ndawa rĩu oro ũcio agaprunwo kana pruni oro ũcio ũgathira rĩu akanjĩrĩria okaora mũrimũ ũyũ mũndũ o mũthenya nĩ mũthenya kĩrĩa kĩngĩ andũ moragia na nĩ njũrĩtio ũguo ngũrũ mũno rĩ na andũ aingĩ ndĩroria ciũria ici ngĩũrĩria andũ angĩ amwe arĩa matũragia directly tũgakorwo na ithuĩ tũtikĩrĩ ataaramu thĩinĩ wa raini ĩno ta rĩu rĩ ta tũhe mũthenya wao mokĩra rĩ mekaga atĩa matindaga thaa cigana na tau mokagĩra thaa cigana mokagĩra saa 12 thinacara nĩguo Karitu thinacara nĩguo tũkagĩra tukanyua cai thinacara makanyua cai manyua cai makangĩ wabandĩ makanyama kangĩ nĩ ngũrũma nĩ sawa thinacara oro ũcio wanawa thinacara thaa 12 nginya thaa 1 nĩ cai marĩkia manyua cai na mũgate marĩkia kũnyua cai na mũgate thaa 1 nĩ kirini mũndũ akirini agathamba maitho magego na kĩ kuma hau rĩ saa 2 nĩ mũcemanio wao chairman wĩna chairman na secretary no gũtirĩ treasurer matirĩ mbia nĩ mũndũ wa mũigi wa indo Karitu angĩenda hihi gĩtĩ kĩrĩkũ gakorwo nĩ iraheanwo Karitu wena ndegũtuĩka chairman wa gũkũ ngĩenda gũtuĩka tondũ andũ arĩa ndĩratuĩka chairman no makũhũre nĩũkũrĩa gaka na no kahiũ atakĩrĩkĩtie gaka ndũkũninĩte aca ndekũninĩte reke gakarĩrie kende gakarĩnie ai aca nini kejambe ndie gakarĩrie gaka rĩ ona nĩ mũndũ ũngĩ ngũtwarĩra aca ti mũndũ ngũtwarĩra aca nĩ mũndũ ngũtwarĩra kanyama gaka kendwarĩre mũndũ ũngĩ arĩe rĩu tũrĩ thaa 3 ndĩiga Jimmy atĩ ndekũndunya irio na we ndũramenya ndekũndunya rĩu tũrĩ thaa 3 thaa 3 nĩ meka mũcemanio wao no thaa 2 thaa 2 okay nĩ mũcemanio wao makandĩka grievances okorwo he kaũndũ marenda okorwo he kaũndũ marenda niĩ njũke ndĩ mwene nĩ maũndũ mao okorwo he mũndũ araitĩria arĩa mĩikaranĩrie yao ũguo nĩ mũcemanio wa housekeeping okay inside themselves maikũraga na mahoya mahoya nĩmo maikũraga namo rĩu makarutana okorwo he mũndũ atarenda kĩrathi makamũria nĩkĩ ũguo arabu mauma hau rĩ igakinya thaa 3 kĩrathi kĩanjagĩrĩria thaa 2:30 ikathithe 1.5 hours rĩu nĩ kĩrathi me kĩrathi andũ aya mentor rĩ ndũkĩmakaria mũno nĩ ũndũ nĩ mekũnoga na meciria ma concentration andũ aya matienda stress kũrĩa maumĩte mena ma stress maingĩ 1.5 hours makathomithio kĩndũ twĩtaga recap rĩrĩ
makorua niki murathomire ira niki murathie na mbere no ni turathie wega kana aca makaruta because ni one on one nigetha rĩu meciria maikara me active oguo thainya rĩrĩ ciakinya ni cai breakfast yake 1 hour 1 full hour thaithano rĩrĩ makathongira kitu twita spiritual nourishment magathoma oro wa spiritual magathoma au no mathoma another 1.5 hours mathoma spiritual ri afu anawa rĩrĩ magathoma kitu tukitawa ni Alcoholics Anonymous magathomithwa kana makairuta mundu akaria story ciake ni ndanjiririo hu gwitu niku oguo mundu akaria oro wake nurona amwanya ni lunch afternoon rĩrĩ mathia kirati cia just have an hour bando ni recap riu after there nio okoro kuna mtu akuwa msafi oguo rĩrĩ oguo niguo twika so nita program ya shukuru nita program ya thukuru baikomi ni ucuru makanywa ucuru urona ni mari kiaraki baikomi ni ucuru na ucuru ni muthenya wothe na ucuru uyu ri ti ucuru oguo ni all grains mwere maize ni healthy na ni nutritious okiuriki mona iko thĩinĩ indo ciothe ci hau udumwe tukore tukiona Jimmy ya we na sergeant ya we yari andu ingi muno ni mara they are interested guka guku what can we do kota kotithia andu ingi itoto karitu tu because ni andu ingi muno thiini wa society mahana uguo na ri ukaha kagea ni weno kunengera asante kira hede no mano mage ino kuria hwaini nikio ri hwaini we tukena kire utigiria we muno ndigo kunengera kende mihoere ukimihoere ingaba itho nini ngumihoera kana riwe ni wakuhoithia hoithia riwe origi muthe tugucokeria ngatho mwathani ndikuhunita irio cia maguta reke ndahoya na cihoera cituike cia kundathima mwiri wakwa amen tende kurete irio cia maguta jibide kiuri kidoria atiriri andingi muno ri andingi muno matuikite interested muno makia no mahote guku but ni family cigana especially thini wa Central Kenya kana andu maratura mangi afford kutwara mwana rehab keigi tondu riri akoneta guku ri na ngwetere uguo tondu hiya bandi ona no endete kugwetana ni kwa kugweta uguo kundu guku tona ku kwina services icio ciothe iraheanwo ri kundu guku no igwa andu acio mararia maita tamana we icio ciaku ni cie kuria no aria wahona ithia na mbere hau kundu guku ri kahora tiga jimiari kundu guku ri sergeant aria andu arutaga nao wira no marakienda mushara kundu guku ri kwi services nyingi muno irakibatarana kwi utility bills iri hagu kwina ndagitari ri no nginyagia ndagitari agaikara akimonaga tari uguo ri gukoro kuri recommended to ni twaririo kuririkana twaririo uguo ri gukoro kuri recommended at least a minimum of 3 months mundu oka a minimum of 3 months nigetha oneke uria guthi mwiri na kaia kuhura wa mwirire naona gwikirwo uguo mundu ni ukuona atiriri gukona ni kunyonete kwi very affordable ingona bei yao ithaka muno tondu mara uringithanitie na kundu kungiri marihagia 90,000 per quarter 90,000 per that meri tatu na ni nyonete kwi affordable compared na kuria kungi itondu andu no wega kumenya uguo ati ici ni services iri hagirwo tondu kio nao makire na service marihaga guku na mena maundu mareka atia na makibatara gukorwo makiriha no na ni ukuona improvement iri eroka na mundu ta Karitu na mundu uri ungi ona kahoni tutirakiugira ni kahoni nake ni aguka guku nake tukumurehe guku ndedo twirite tubange uria nake ni oke guku agiuka ke guku to guku mirire yake na andu ni agwika ate ni tukubanga matigo coka macinde nyumba icio mwakie acia ndungu kuhera kahuni no urangagira kweli hau na hau no karehe guku karangire kabe karangire na kuku kweli
Riu hau urona radio uguo aguo niguo turorete riu na ndagitari okaora gucenjia no angĩkorwo matigũcina kahũni noke angĩkorwo matigũcina nyũmba tondũ kũrĩ andũ mũngĩrũmĩrĩra magĩkinya gũcina tondũ no twĩre cibu kahũni nake oke na gũkũ nĩ tondũ nĩ aratunya mũtumia mũkũrũ sawa gũkũ no akĩatunya mũndũ ndangĩtunya mũndũ gũkũ na ithuĩ gũtiroragwo mũno nĩ tũkũbanga karanja nĩgetha sergeant aingĩre haha turehere sergeant mũndũ gwĩtwo Kahũni nake oke gũkũ Kahũni nĩ brother ya Karitũ niwe mũnini niwe kĩhinganda kĩao nake oke gũkũ nĩgetha tũkĩmateithĩrĩrie othe tuone ũrĩa kũngĩthiĩ no mũikarange nake nĩgetha mwanangie ũrĩa mĩikarĩre gũkũ yendaga kũnina mweri niĩ tondũ nĩ mĩeri ĩtatũ ndohetwo nĩ kũinũka hatirĩ ũndũ ũngĩ kana tiguo ũrĩa gwĩrire rĩrĩ assessment ya ndagĩtarĩ nĩ ĩrabatara mũno tĩ o ũguo tu tigũkĩra rũcinĩ na kwanjĩrĩria gũthiĩ njigo nĩ kũreherwo Kahũni Jimmy ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩrĩrĩ Jimmy tũngĩnyitana ũguo tũnyitane rĩ no tũte gũteithania nĩgetha tuone na tũrie andũ a wendi mwega ũrĩa tũngĩhota gũteithia nĩgetha tuone kana sergeant no ahote kwa accommodate andũ aingĩ mo ona angĩtũthondeke ona tũngĩhota ona andũ angĩ 10 rĩ you have changed a society so nĩgetha tũte ona we nĩ njũĩ thirikari kwĩna andũ a thirikari kwĩna andũ Jimmy ũngĩoine nao tũngĩhota kũringaringa mĩrango igana ona ũguo nĩgetha rĩrĩ angĩkorwo nĩ facility sergeant arabatara rĩ tũmenye ũrĩa kana agĩteithĩke akarĩngĩ nĩ irio gũbata nĩgetha andũ acio moke marĩ irio nĩke twambe tũhoere ũndũ ũcio nĩgetha tuone ũrĩa Ngai angĩhingũra njĩra nĩgetha tuone kana hihi no tũte gũteithia andũ angĩ a Central Kenya makorwo makiuma thĩinĩ wa thĩna ũyũ tondũ most of the time ũraigua mũndũ agĩkũhũrĩra ndeithĩria brother yakwa tarĩu hena mũndũ ndamwĩkire namba ya sergeant aramwĩra atĩrĩ ũcio kwĩrire gũtũme kũrĩrie rĩ aria nake and you understand like what Jimmy you have explained atĩ nĩ gũkũ mũndũ ũcio amũrehe gũkũ ena bills ciake na maũndũ aragerera so nĩ maũndũ maritũ tondũ na nĩ wekaga nĩ gũtheria ũguo tondũ kũrĩa andũ hihi magĩciragia nĩ free wĩna need wĩna mũndũ ũrenda oke ateithio no rĩu gĩcia hihi gũtirĩ kĩndũ kĩrabatarana we no kũmũrehe ũke ũmũtige sergeant akũmenya ũrĩa no wega kũmenya atĩ he gathogora kanini karĩhagwo tondũ toguo ũrĩa sergeant atarĩria na ũmũthĩ nĩ agweta wega rĩ ũyũ nĩ mũrimũ o ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ mũndũ ũyũ rĩ thibitarĩ ona akorwo nĩ tũrauga arĩ rehabilitation center kwĩna maũndũ mangĩ nĩ thibitarĩ kwĩna cost involved icio cia mandagĩtarĩ cia kuma maintain gũkũ cia irio cia gũkũ cia andũ arĩa angĩ nao marutaga wĩra na sergeant na nĩ aingĩ mũno gũkũ ti kũndũ kũngĩikara gũtarĩ security tondũ aya nao nĩ andũ mangĩrũa kana tiguo nĩ mũrũaga nĩ mũkũmoranagia kũrĩa mũgĩthamba no rĩrĩ mũndũ animĩtwo harĩa nĩ mathomagĩrwo rules and regulations warũa ũkongererwo mĩeri 2 okorwo warĩ rĩu tondũ nĩ arũĩte ndegũkĩongererwo ĩrĩ ndirũĩte nĩ ndirarũa ndĩ mũndũ ũhũrĩte tondũ he hĩndĩ ahũrĩte Kahũni rĩ nĩ ongererwo ĩrĩ Jimmy ti kũnyongerera kũnyongerithia ũrĩa nona mũndũ watatũ aya marata kũnyongerithia mĩeri nĩ ũkanyongerithia niĩ no harĩa nyumagĩra ndiongereirwo o harĩa igoti-inĩ tiguo nĩ sawa kĩũria kĩrĩa Karitũ nake hihi agĩcokia nĩ atĩrĩrĩ na ndarĩkĩirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wega ũgire Gachagĩ nĩ wa bangi aca niĩ ndiakũria nĩ ndiũĩ ũhoro wake tondũ tũtikananagia nake kũhũrithania na mũndũ kagai tia kũhũrithania na mũndũ ona kagai ndiũĩ wega kana nĩ kanyuaga ndĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũnyitwo andũ arĩa magĩrĩirwo kũnyitwo magĩrĩirwo kũmenya andũ arĩa megũthiĩ kũnyitwo no ũrĩa gwĩtwo Mũnjĩgĩ ũkĩona we wonaga atĩa ndĩ we no ũngĩndeithia nĩwe akĩrera rasta ndĩ nĩ kũnjĩra nĩ atĩa mũndũ gwĩtwo ũrĩa mũndũ gwĩtwo Ndũng'ũ ndiũĩ acio ndiũĩ no rĩu wagĩrĩirwo nĩ kuoywo andũ arĩa we wonaga nĩ magĩrĩirwo andũ arĩa magĩrĩirwo kuoywo
nĩ andũ arĩa ũnyitĩte na bangi nĩ hendaga mũndũ ũngĩkorwo mũnyitĩte ũrĩa hagĩrĩire tarĩ ũmwe nĩ ũrĩkũ ũmwe no tũmũteithie ora na igenya ũmwe nĩ ũrĩkũ wa mbere nĩ ũrĩkũ wa mbere wa mbere nĩ ũcio ũrerete rasta amenyeke arerete rasta na njĩra ĩrĩkũ mũndũ twarwa nake Kĩbunja Kĩbunja wa mwĩhati ũcio nĩ endagia ũcio nĩ endagia ĩkagai mwethe ĩkagai ĩkagai Kĩbunja na gacigĩ kagai gacigĩ nĩ endagia ĩkagai ona kagai rĩu nĩwe mendagĩria makwendagĩria mbia cigana manyendagĩria ciringi magana matatũ no nake mũndũ ũgĩthiĩ kuga mũndũ athiaga kuga atĩ nĩ ndakwĩra ndũĩ nĩ gũkwendwo wĩra no nginya tũmere nĩwe ũratwĩrire aca nĩ ndakwĩra ũhoro wa Kĩbunja ndinakwĩra ũhoro wa gacigĩ Kĩbunja nĩ endagia kabangi Kĩbunja tondũ akĩruta wĩra ũrĩkũ ũcio tondũ nĩ kũrĩ marĩmaga rĩu Jimmy ndenda tũrĩkĩrĩrie Sergeant tũkwenda kũnengera nĩgetha uge ciugo cia mũico mũndũ ũngĩenda gũkũ angĩũka na njĩra ĩhana atĩa Kahari thank you mũno rĩrĩ nginya mbere njoke hau rĩ haha ndũraigua kũretwa Sergeant Xavier nĩ kaũndũ niĩ ndonire ndĩ mũthigari njanjĩrire gũcĩbu andũ acio na ndonire ũhoro ũcio gũkũkĩra nani kahinda ndarĩ ta mũndũ ta ũyũ no ndiakinyĩte mũno tũgĩtwarwo borithi na tũgĩtwarwo cero tũgĩikara mĩthenya ta ĩnana rĩu ũhoro ũyũ rĩ nĩ ndathomire kaũndũ kanene mũno kũu na kuma hau rĩ rĩrĩa ndokire na kaũndũ gagwĩ ndanyitire level ya gũtuĩka sergeant rĩrĩ management kĩambĩrĩria gũsave kinya thigari okaora ngĩũka kĩrĩ community ramya community ĩyo nĩyo ĩrĩa tũhe mũcara rĩu okaora tũkĩanjĩrĩria ũhoro ũyũ na mũthuri ũyũ nĩ tũrutĩte nake wĩra mũno gũsave andũ aya na nĩkĩ ũrona na that passion rĩu passion ĩyo kĩ drive gĩkinya handũ ha gwĩta organization yĩtagwo Sergeant Xavier mentorship SMEC empowerment SMEC na twĩ haha Kongo-inĩ Murang'a ti andũ anene kuma Murang'a town no haha no mũndũ no anyite niĩ na namba yakwa ya thimũ okorwo ũteithio arenda gũteithio nĩ andũ aya nĩ marenda ũteithio mũno na nĩ tũthiaga vocational training gĩchinga damu gũthamba gũthiĩ na boat no tũthiĩ Nairobi National Park no tũthiĩ kinya Archives ũguo tu mũndũ nĩ mũkoragwo na recreation activities okay tukathiĩ kinya kũrĩa shrines kuona recreation nĩgetha rĩrĩ mone kwĩri recovery nĩ kĩndũ kĩa bata tukoma tukathiĩ thibitarĩ nene andũ magacerera andũ ata acio okorwo he mũndũ arenda kũhoyaga okorwo he mũndũ arenda gũtũnyita rĩ namba yaku ya thimũ nĩ mũrĩ pastor gũkũ tanaheana kĩrĩa nĩ mũrĩ tarĩ kũrĩ andũ maroragia atĩrĩrĩ mũndũ no agĩtige indo iria arahũthagĩra no nĩ kũhe mũndũ aranjũragia atĩrĩrĩ nĩ mũrĩ mũndũ ta father ũkaga kana pastor ũkaga nĩgetha mũndũ acenjie kuma na thĩinĩ atuĩke ndaka nĩ acenjia biũ bwana mwezi tuna pastor okay pastor tuna pastor Samuel na tuna pastor Destiny Destiny pastor Destiny Rogo ni residential okay good aikara gũkũ okay ũguo arĩ nao ũguo rĩu nĩcio nĩ ta chaplain wao gũkũ nĩgetha ikara akĩhoyaga na kũmarĩria na maũndũ okay na residential counselor okay very senior counselor no nginya na niĩ nĩ njokaga gũkũ tukakorana tukareganĩra namba yaku ya thimũ Sergeant namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 90 2487 0720 90 2487 akorwo he mũndũ arenda maybe tutigatige atĩ kĩ mũndũ ta blessing cia mũndũ rĩrĩ okorwo he donation ya nacio rĩ no gũtherera namba o heyo yakwa kana agatũma kwa 247 Equity Bank 247 ĩrĩ paybill number na account nĩ namba yakwa ya thimũ 0720 902487 oguo tu ũyũ rĩ tarĩu tũkĩhingũra nyũmba rĩ ũũ no athiĩ gĩcagi na acoke
no athi no tuthie nake Okay. atire thina na twike cere njega hau akiri no rome riu agakorwo ari guest no agakorwo ari koguo nĩ ũgoka Jimmy nĩ agoka no tuthie nake na mũcoke nake na tucoke nake ndi guku turianira na andu na andu acio mekuria mone mundu no cenji wow koguo Jumatano nĩ ũgoka nĩ mũgoka na mũthirikari nĩ mũgoka kũhingũra nyũmba yaku na mũthirikari ũcoke na gũkũ no rona Jimmy it becomes a past paper tuthingata Yesu niki because is our past paper so we can organize nĩ magagiũka nigetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega mũthenya ũcio ithe to mũikũrũka na kahũni atire thina ni muthenya ucio moke no macoke ugire muthina sergeant mugire kahuni nake mugire kahuni nake twekecere turianira na tucoke ni thingihota no kaba kwari horo wa ma ni ndeteire mwari wakwa ukinya nyumire hau hai turathi kurugura nyumba yaku twarikia kurugura ri umenye ino ni yaku omione arauga makurehe wone nyumba umione kweri okay koguo nyumba wone uri hana riu tucoke riri wika riri maundu ma mwisho no na maithikiri na indo iria ure aca hau ndingĩhota hau niĩ no njeteire mweri wakwa ũkinye harĩa ũkinyagĩra na noho ndĩrathi ndĩkĩte nginya karenda nĩ ndĩrarora riu tukuthie na suggestion yake turamia suggestion ya teo ri nĩ ũikara kĩaragĩrio ngwĩrire speech nĩyo daktari riu hau nĩyo turi inyuĩ nĩ mũkabanga no ramia speech ĩno ararie ĩrauma ku meciria nĩ mũkabanga alright Jimmy nĩ tũrĩkĩrĩrie rĩu Thank you very much Sergeant kwenda gucokeria ngatho muno ni tondu wa uria turoreire mwanake witu na nona uria arungerete tukwenda gucokia ngatho muno nona tuona arathio na mbere na kwagira na gutuika mundu mwega na mundu ungiteithio na bururi na njira nyingi nona ni mundu ona ukugia mucie wake mundu ona ukugia mucie na riu ari na nyumba yake uguo we na timu yaku tukwenda kumucokeria ngatho muno ni undu wa wira uria murutite onake Karitu no tukwenda kumucokeria keria ngatho ni undu wa gwathika na guta maundu maria thomithagio guku no anyitaga na gutuika nake ni arumagirira mitaratara yothe na tutie twaigua ari na haro ndarutaga bunjo ndari mitugo miuru ni mundu mwega na ni ahonokire maundu maria twagirwo gucokerio na tugucokerie ngatho no theru wake no ongererekeire muno ithe tiguo aya riu ri that's so beautiful na ni turacokerie Ngai ngatho ni tondu tukahingura nyumba next week Wednesday mweri kenda na sergeant tugugwita kuu igongona riu kuma thaa cigana kuma thaa ithano andu makorwo makinyite ni gukario ni twina igongona inene muno kuu nigetha no wega ukimenya uguo Karitu na ithe twarehwo ni andu angiteri aria makoragwo nao guku aratake aratake Karitu na ithe twarehwo ni arateteri guku aria mukoragwo nao hau ndigwitikana nĩ tukacemania hau ndingĩhota tondũ no harĩa nyumagira mweri haya Jimmy thikiririe nigetha turi mundu angenda gukinya Promito angikinyanira atia tuguthio uguo nake uguo tu Promito turi okuo no tuhingurite mirango itu ungenda gwakirwo nyumba ni andu metagwo Promito na ni ithuĩ Promito no uke gwitu uhingure account warikia kuhingura account wethe 30% na ithuĩ tukuhe 70% tucokie ngatho muno ni aria mena mamenyire mutaratara masave go kahora kuri andu aingi muno by the turekera ground breaking mambiririe gusave pole tondu rimwe nacio mbeca cia mwako rimwe ni ukuraga itingioneka oro rimwe tondu mundu akire na maundu mareka na ringi wira ucio kirio muingi muno tukwenda gucokeria cia ngatho muno agents aitu aria mukoretwo mukiaria horo witu na aria turutanagia wira mekundu kunene tumucokeria ngatho na njira nene muno makiria o ndumwe na ma engineers maitu na andu aria turutanagia na wira tumwire asanteni sana Ngugu wa Karanja Kahari neroreri othe atabarira Ngugu wa Karanja asanteni sana God bless you nitumwendete muno nitumutiyite muno tumutumago na ithuĩ ngoro citu ikene muno tiga na inyuĩ oro na ithuĩ tutingikinyite ha so asanteni sana and God bless you thank you very much namba ya thimu ya Promito no iria 0729 yamenyekire muno ndaiguire taraugo ni 0729 506 0729 kana twandikire email info@promitolimited.com Thank you. Ngai amurathime na mwikio gani twacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo wanyu thina mbe na kuraiki na gusubscribe na gushare na gucomment tukenaga muno hingo ciothe tuhoirie mahoya ma mwisho nigetha turikiririe mahoya ma mwisho turikiririe
nĩ ũkũneo hoya ũrĩkĩrĩrie Kinengere. mũnengere nĩgetha ahoere ahoithanirie mũnengangĩre kahari please Ikara thĩ ũnengere. Oria ndakwĩra uthi uguo ugathie uguo no ngererwo mithenya Tuwega. nyita gaka ndakwĩra kaundu ri tagakunde Kunde. tagakunde wĩigue kana nĩ karĩa ũrendaga gabaindi Ndambemerie nyama. Ndĩgagũite. karitu ndakwĩra kaundu ri ukanira ku o hau Nĩma nĩguo. kanyita kau Nĩguo. wathie kombo ri ngakongerera mithenya 5 Nĩguo. No rĩu ndũngĩnyongerera gũtirĩ handũ hĩtĩtie. Na mũnene agĩkwarĩria rĩ hingo ciothe ũkauga yes sir. nĩ ũraigua Yes sir. ya ũranyita Ndanyita ũrĩa. ũkauga yes sir. Yes, sir. Tuka ĩni. nĩ tũhoithie tũrĩkĩrĩrie Ũrahoithio. Kana Nĩ ũkũrĩa warĩkia. Ũkwendaga gũkunda kau takunda wĩigue ũrĩa karacama abomerie tiga kuiga thi Guda. aca wa onyorokire uhoye takunda Iria kuda hanini. ĩkunda ugikunde wĩigue kanĩko akunda uge yes sir. tungure biũ uga yesa nĩko Nĩko. yesa nĩko ũretĩtie Nĩko ndĩretĩtie. haya kĩrũgame tũhoithie Kũhoithia Buddha. nĩke tũhoithio Nyoithie ũgĩtũririkane Nĩma. Rĩu ũmenda atigie mweri ũmwe. rĩu ta mweri Ĩni. ĩni Nĩ wona ndatigie mweri ũmwe. ĩrĩ mweri nĩ ũtwaria na Nĩgetha nyinũke gwitũ. ĩni kũrĩa Ĩni. nyũmba iria igiikaragwo nũ Nĩguo kĩguo kĩhinge maitho tũhoe. Kĩmothe nĩtũgũcokeria ngatho. O rĩngĩ na Buddha nĩmokire. Ngari ciĩkĩtwo na moko ma andũ matuĩke wa gũkinya wega matakuona thĩna ona ũrĩkũ bara-inĩ. Nĩkĩo ndahoya na ndetĩkia. Na nĩndahoera irio iria mandehagĩra cituĩke cia kũndeithia mwĩrĩ wakwa. Oro rĩngĩ nĩtwatigwo na twamwĩta Decent. Atuĩke wa gũikarania nani. Atakũhenio nĩ andũ maũndũ. Atĩ atuĩke wa kũndeca. Ikaranie nake na thayũ. Nĩkĩo ndahoya na ndetĩkia. Amen. ndandetire Decent